Ng'ano. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri, ndenda twambe tũteng'ere kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro wa Werũ wa Nyambura akoretwo kuma mathaa ma kĩroko agĩeterera icera rĩa Rigathĩ Gachagua kana mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo akĩhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa USA kũrĩa akoretwo icera rĩa ihinda rĩa ciumia ithathatũ. Wawerũ angĩkorwo nĩ ũranyita na njĩra ĩgwete tũtarĩrie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere mwena ũcio na oho twĩre atongoria arĩa mũkĩaranĩirie nao mwena ũcio marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ icera rĩrĩ. Thengiũ mũno Kate. Ndĩraikara ngĩroraga thaa yakwa tondũ ndege ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ĩrabangĩirwo gũkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa JKIA thaa 6 cia mĩaraho, na ũguo nĩ kuga atĩ tũtigĩtie o ndagĩka 8 tu, na tũtigĩtie 8 nĩ kuga atĩ ndege ĩrĩa ĩkuĩte Rigathĩ Gachagua ĩ rĩera-inĩ rĩa bũrũri wa Kenya. Atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru na a Kenya a ikĩro itiganĩte na mũno makĩria kuma icigo itiganĩte, tondũ nĩ ndona a Kenya a kuma kaunti-inĩ cia Migori, Homa Bay na Gĩthumo marĩ haha magĩũka kũmũnyita ũgeni. No na njĩra nini ngĩhungura ũguo matũra-inĩ nĩ ndona mũndũ ũkuĩte kamũrigo ka mwanya, mũmbunge wa Gĩbĩbĩri. Mheshimiwa, karibu sana. Thengiũ mũno. Tũtarĩrie ũhoro wa kamũrigo gaka gaku. Kamũrigo gaka ndutire kũrĩa Kĩbĩbĩri, mũgũnda witũ mũnene mũno wa mahũa wĩtagwo Laurel, wandĩkĩte andũ aingĩ mũno Kĩbĩbĩri. Arĩmi mauga ndehere mama boys agĩcuka ndege, na kwoguo twĩ gũkũ tũkenete mũno o ta ũrĩa ũrona kwĩna andũ aingĩ mũno. Nĩ tũmwetereire na njĩra nene, nĩ tũramboekete mũno, no no tũgĩtwarithĩtie injiri na mbere ya one term, kwoguo twĩ haha twetereire nĩgetha oke tũtwarithie injiri ĩyo na mbere. Mheshimiwa, matanya maku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩkũ? Wa mbere tũkwĩrĩgĩrĩra Rigathi wa Gachagua agĩkinye nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩharĩrĩria maũndũ marĩa kĩama kĩrĩa aratongoria, kĩrĩa ona ithuĩ tũmumĩte thutha onakorwo mabuku-inĩ twĩ kĩama kĩngĩ, na maũndũ marĩa manene mũno erĩgĩrĩire gũka kwarĩra nĩ maũndũ ma by election. Nĩ tũrĩ na by election Embu, nĩ tũrĩ na by election Narok na kũndũ kũngĩ kũingĩ, na no tũgũkĩigĩrĩra metha-inĩ mĩtaratara itũ mĩerũ. Thutha wa mweri mũthiru tũrakorire tũkĩingatithio twathiĩ kanitha-inĩ ithuĩ ta arũmĩrĩri ake, na tũtirĩ na ũru, no kanitha tũthomire, tũrenda kwarĩria andũ, koguo no twende kuona hihi mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩigĩrĩra metha-inĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũgĩtwarithia kwanjia mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ na matukũ megũka. Kĩa mũico, mwauma haha thabarĩ mũmĩbangĩire atĩa nginya harĩa mũrĩrĩkĩrĩria? O ta ũrĩa ũrona kwĩna andũ aingĩ, nĩ ekũbatara kũ address andũ aya nĩgetha andũ matũra-inĩ mena ma TV, nĩ njũĩ nĩ ũrona ona kũrĩa mĩharatĩ andũ mena ma TV Nyĩrĩ na kũndũ kũngĩ, merorere na maigue, tũcoke tuoyane mũcabara, he handũ tũgũthiĩ mũcemanio nĩgetha tũ address andũ. Na tondũ kanyoni gakwa wĩhithahithe, ndũreke tũmenye twakinya ho. Mahesh, kamwetu ka ũcogothie, wona tũngĩ ta tũtũ rĩ, ũnjarĩrie, Nĩngũkũrehera. Ndwarĩre mama boys wakwa. Nĩngũkũrehera. Andũ a Kĩbĩbĩri, mũtue maingĩ tũrehere wa Werũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa kĩrĩrĩmbĩ na timu ya Inoro, Citizen na Royal Media yothe. Thank you mũno mheshimiwa. Nĩ mũmbunge wa Gĩbĩbĩri na kamũrigo gake ka mwanya. Kate, ndĩna ndagĩka kana njokie mwaro? Thiĩ na mbere wa Werũ. Reke nyite ũgeni ndagĩtarĩ Mbae. Ndagĩtarĩ Mbae akoragwo abithaa kũrĩa kĩama-inĩ kĩa DCP. Mheshimiwa, nĩ maũndũ marĩkũ mũratanya mekũhingio kĩama-inĩ Rigathĩ acoka matararĩ kana kũmahingia kũrarĩ hinya rĩrĩa atararĩ kuo? Nĩ wega mũno. Wa mbere nĩ ũndũ wĩgiĩ, njĩtagwo Dr. Peter Mbae, o ta ũguo auga, mũtongoria wa maũndũ megiĩ mĩbango kĩama-inĩ. Nĩ ũkũririkana atĩ hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa ararĩ nja, IEBC nĩ ĩratangathire by elections mweri 27 wa November. He kĩama, tondũ nĩ kĩama nĩ kĩerũ, he maũndũ maingĩ mũno matarahotete gũkinyanĩra. Ũmwe nĩ kũhingũra maobici mothe na gũkorwo na branch officials marĩa marahitaji NEC ikare thĩ. Koguo wa mbere nĩ ũhoro wa by elections. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa maũndũ macio ma gũbanga maobici mothe ma branch officials, ũcio nĩ wa kerĩ. Na wa gatatũ, kĩama gĩkĩ nĩ ũkũririkana twarĩ tũkĩrugũrie officially ĩkĩringana na Sabasaba, tukiuga tũtigwĩka maũndũ ta macio mothe. He maũndũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo gĩceria gĩkatiba kĩrĩa no mũhaka NEC ikare thĩ, party leader akorwo ho, nĩguo kĩama gĩkĩ kĩhote gũthiĩ na mbere, kĩhote gũkorwo gĩkĩnyitanĩra na ũhoro wa by election ciothe iria tũrenda gũkorwo tũgĩ take part thĩinĩ wa 27th of November. Kĩa mũico Mbae, no mwĩrĩgĩrĩire Rigathĩ nĩ egũka kũiguithania ciama iria ciothe cibangĩte kũrũgamia ahũranĩri a iturwa, makĩria kũrĩa mwĩna matanya atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũngĩikia mũndũ ũmwe no ũhotane handũ ha gũikia o kĩama mũhũranĩri wa gĩturwa? Wawerũ, wa mbere ũhoro wa Kũnyitana atongoria gũkũ igũrũ ti atongoria marenda raia ĩratwĩra kũndũ guothe mũmĩki sure nĩ mwanyitana. Rĩu ĩ by-election ĩno ĩgũkorwo ĩ tizi ũrĩa tũgeka 27. Koguo hena ciama nyingĩ mũno cikĩrũgamĩtie andũ na nĩ very healthy nĩ ũndũ o kĩama kĩna andũ ao. Mũtongoria witũ oka wa kerĩ nĩ ekũnyitana na acio angĩ othe, nĩ tũmũthondekeire list ya all the 27 by-elections na ũritũ wa kana ũhũthũ wa andũ aitũ candidate na arĩa angĩ othe mararũgama. Wĩra wa mbere kũruta hamwe na macio mangĩ ma gũkũ sure DCP nĩ yatuĩka compliant nĩ kwaria na arĩa angĩ othe nĩguo twĩke tizi ũrĩa tweka 27, atĩ no maka official opposition DCP na ciama citũ ciothe tũkanyitanĩra tũhote ciama ciothe ũrĩa tũgeka. Koguo Wanjikũ thaa ici nĩ arerorera ũrĩa tũgeka kũrĩa na by-elections ici. Kate, na gĩtĩo kĩnene, reke ndirihe na Mbote. Mbote ararũgama kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo. Mbote, kĩama kĩa DCP na ihenya, tondũ nĩguo tũcokie mwaro, kĩama kĩa mwĩna mwĩhoko atĩ inyuĩ mũrenda iturwa, kĩama kĩa DCP nĩ gĩkamũhe wa ithurano cia wamũrani cina ũma na waragani? Ithuĩ nĩ tũĩ kĩndũ kĩmwe, our king ũrĩa tũkĩte gweterera gũkũ Rigathĩ Gachagua nĩ atwĩrĩte na agatwĩra kĩama kĩa DCP andũ othe makaheo, andũ othe nĩ makaheo haki yao, gũtirĩ mũndũ ũrapendereo, mũnini na mũnene. Ũguo nĩ tũĩ there is democracy na nĩ democracy kĩama-inĩ gĩkĩ. No kĩndũ kĩrĩa tũrenda kwĩra andũ aitũ nĩ metĩkĩre kũnyitana na matigetĩkĩre kũgayũkana, tondũ ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũ ĩmwe njũgũma ĩmwe. Mwĩtĩkĩre tũnyitane twĩ ta rũrĩrĩ nĩgetha tweherie thĩna ũyũ, tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũng'etheirwo nĩ hiti igĩrĩ na handũ ha tũrĩo inyuĩ no inyuĩ mũngĩtũhonokia na gũtua matua marĩa mega. Asante, thengiũ mũno Kate Muthoni. Tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ itũ ya Inooro TV, tondũ ndege gũkũ kĩharo-inĩ kĩa JKIA, ndege ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ihinda o rĩothe ĩgũkorwo ĩkĩhutia kĩharo gĩkĩ, na wona oimĩra harĩa ũguo ha VIP, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ dalili ciothe cironania atĩ ekumĩra kĩhingo-inĩ gĩa VIP. Wona oima nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ndeto ĩyo ĩmwe kwa ĩmwe, na mũno makĩria mũthabara wake kuma JKIA nginyagia kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kũrĩa erĩgĩrĩirwo gũkorwo na mũcemanio wa ũteti na aumĩtwo na aumagarĩtio, aumĩtwo thutha na akaumagario nĩ atongoria na akenya arĩa mamũnyitaga mbaru. Thengio mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ gũtũrehera uge ũcio wa atongoria arĩa magĩkinyĩtie, na oho nĩ gũtũtarĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere mwena ũcio. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we Wawerũ nĩguo tũkĩmenye wona mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua agĩkorwo agĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Na ta ũrĩa mwĩrorei tũkoretwo tũgĩkwĩra, ndege yake ĩgũtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkinya thaa 6 mũthenya.